Kereria tugethie na mbere ni ati abunge matanyiheire igana rimwe eru gatagati-ka aria mekinyete cikaro-ini cia bunge kwiyandikithia o undu umwe na kwimenyithania na mitaratara ya bunge. Abunge ameranĩire ũgarũrũku wa gutigirira ciĩranĩro iria meragira muingi cia kugacĩrithia muturire ni ciatuĩka watho. Gathoni wa Njihia ena riboti makiria. Ota mwandĩko ũngĩ wa wĩra thutha wa kwĩyendia kũrĩ aikia kura na magĩthurwo, abunge athure makinyĩte cikaro-inĩ cia bunge kwĩyandĩkithia na gũtarĩrio mawatho na mĩtaratara ya nyũmba ĩno ya icirĩro ĩrĩa megũkorwo kuo kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Gatagatĩ ka bunge arĩa maraingĩra bunge 13, makĩria maigana rĩmwe ao maraingĩra bunge rita rĩa mbere na igongona atarĩ rĩrĩa kwĩmenyithania na cikaro cia bunge ũndũ ũmwe na mawatho mayo nĩ rĩa bata kũrĩ o. Reke njuge nĩ mũthenya wa kwandĩkwo wĩra. Rĩu nĩ tũragĩthurirwo nĩ mũingĩ-rĩ, wĩra ũrĩa maratũtũmire tũkandĩkwo-rĩ, tũrandĩkwo mũthĩ. Sijawahi kwa miaka zangu zote kuingia hapa kwa sababu nilijiambia kuwa kama siku moja lazima niingie bungeni, basi lazima niingie kama mbunge. Na matwamũkĩra wega na matũtarĩria wega, rĩu twetereire kũingĩra getha twĩko swearing in and then after that rĩu twambĩrĩrie wĩra. Abunge aya mokĩte na kĩrĩgĩrĩro gĩa kũhingia ciĩranĩro iria mareranagĩra hĩndĩ ya kambĩini na njĩra ya kũrehe ndereti bunge nĩguo maũndũ macio matuĩke watho. Tuthondeke tax regime kana mawatho ma igoti maretĩkĩria aigithia kana onjorithia gũka kuonjorithia gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ nĩgetha tũmagũithĩrie thitima, tũmagũithĩrie ma license marĩa ũkoraga me maingĩ makaigata andũ tondũ woka gũkũ wanjia kĩganda ũkaigua nĩ wetio license ũkora ta license 15 cia kwendia maĩ. Nĩ ngoretwo ngĩarĩrĩria mũno ũhoro wa kĩhoto kĩa mwana witũ wa kahĩĩ. Mwana witũ wa kahĩĩ nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ maũndũ maingĩ na niĩ nĩ ndaiguire ta mami mwana ũyũ nĩ arabatara kwarĩrĩrio nĩ mami. Ona nĩ twarĩtie na njumbe acio angĩ makuma Kĩrĩnyaga atĩ nĩ tũgũcukuma gũkũ parliament gũkorwo na watho kahũa kendio directly to the final buyer getha mũrĩmi akahota kũ reap benefits. I look forward to a parliament in which we shall all be pulling in one direction, that is the national interest, not that adversarial, very bitter contestations to be replicated on the floors of the House. Abunge a kaunti maugĩte marĩ na itemi rĩa mwanya rĩa kũruta wĩra ũrĩa ũkweheria mbica ĩrĩa andũ amwe marĩ nayo ĩgiĩ gĩturwa kĩa mũmbunge wa kaunti na wĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũrutĩra arĩa arũgamĩrĩire. Rĩmwe ndeka campaign andũ makanjĩra we ũranjĩtia kura nĩkĩ na niĩ ndugeka atĩa ndũkandũmĩkĩra. Nĩ twagĩrĩirwo to expand nĩ ũndũ mũndũ mũrũgamĩrĩri wa atumia nĩ ta mũmemba wothe wa parliament na nĩ arĩ participataga maũndũ mothe na no arehe mawatho. Kiti ya woman rep ĩrutaga wĩra wa mũtumia na mũirĩtu. No nĩ ndĩrera aciari atumia atĩrĩrĩ, mwana nĩ wa mũtumia na gũtirĩ mũtumia ũkenaga ciana ikiona thĩna. Koguo na kairĩtu kangĩikara wega na kahĩĩ kena thĩna, airĩtu aitũ rĩu ona andũ a kũmahikia nĩ maraga tondũ rĩu arũme arĩa mekuo matikĩrĩ kanyamu na no ĩgũkĩgũra na nĩ responsibility. Watho wĩgiĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa abunge maugĩte mekũmũrĩka na kinyi tondũ maugĩte nĩkĩo mũgambo wao matũra-inĩ na wĩra ũrĩa akĩrutaga ndũngĩhũthio. Mũjumbe akoragwo haraya mũno na NGCDF tondũ gwathondekirwo atĩ kamĩtĩ cia constituency nĩcio irĩrũgamagĩrĩra igakorwo ci answerable kũrĩ kamĩtĩ ya national government. Mũjumbe ona akoragwo arĩ patron. Wĩra wa mũjumbe ũkoragwo arĩ kũlobby gũkũ bunge-inĩ nĩguo kĩgĩna kĩu kĩone mbeca. Tarĩu nĩ kũrĩ nginya abunge macoka bunge ti tondũ wa ũndũ ũngĩ ta kũhũthĩra CDF yao wega magakinyĩra andũ matũra-inĩ naguo mũingĩ ũkauga ũyũ ũrĩa aruta wĩra ũcio nĩwe tũgũcokia. Andũ acio ndũngĩcoka mere atĩrĩrĩ no rĩu ona aruta wĩra mwega rĩ mbeca icio itigũcoka kuoneka ũgũkorwo ũkĩmahĩngĩca. Kĩrĩa gĩtũma mũrĩmi mũnini akorwo agĩũka wabici ya MP nĩ tondũ mbeca icio ingĩ itikĩmũkinyagĩra. Ici no cimũkinyagĩra koguo ici-rĩ no nginya tũhakikice ona gwathiĩ atĩ ithuĩ tũkũrũgama na Wanjikũ. At the end of the day mũndũ ũrĩa wa harĩa thĩ arenda delivery na delivery to representation ya mawatho gũkũ nĩ arenda one nĩkĩo mwĩkĩire. Koguo niĩ no njuge nĩ go support abunge aya angĩ. Cikaro ici cia kwandĩkithia abunge irathiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 2 mbere ya gwĩtio gwa gĩikaro gĩa kwĩhĩtithia abunge. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Gathoni wa Njihia.
Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Oh yes, Ithwe Top Care niturakwira asanti sana nigutwarana na Ithwe thavara ineno ya oigithia na riu no turakuririkania ati twina mugunda Juja na niguo Juja Paradise Phase 31 uria turendia 695,000 na kuo Joska twina Shujaa Gardens uria turendia 595,000 only na migunda eno yere wari hangirigana rimwe ugetekerio gwaka hau icio inge tukarikanira naguo mugunda wa Matu turendia 195,000 migunda eno yothe ni meiriga wega ina geti mae na thitima. Ofisi cito cie Rwai Town kana Roiro tuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uhigithia. Heritage Mabati Mills riu nitukureheire cash and carry offers hari mabati na thogora mubashirire magikiro kia iguru matathukagio ni ugaruruku wa riera na mahetukitio ni kebs maronekana marangi matiganite na geji tiganite. Ofeno ya cash and carry ihana tao galvanized mabati ni shiringi 330, gauge 28 ni 730, gauge 30 ni 630, box profile ni 520, stone coated classic and shingles ni 680 na light gauge steel trusses ni 260 hari okiro. Tuhurire thimu 0746 667456. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Kuria karia yako na ihenya na kuthomera Jordan College Thika. Riu turakurio apply thini wa intake ya September 2022. Jordan College ni marahotithia ndothe kwigwatira githomo gia kimafururi. Twina makiria ma kothi 80 cia diploma na certificate. Hitukie ni thirikari iria ni catering and hotel management, journalism and mass communication, electrical and electronics engineering, fashion design and garment making, human resource management, business management, plumbing, information communication technology, secretarial, tourism, laboratory science, driving classes, na ingĩ. Jordan College of Technology Thika, the leading technical, business and hospitality TVET institution in Kenya. Tarehe 26, 27, 28 tunaenda Nakuru Crusade STEM Hotel mwezi wa 8. Nimekutangazia mapema sana. Tukutane Nakuru, uwanja wa STEM Hotel. May God bless you so much. Amen. Orege tukakwamukira tugethi na mbere ni ati Raila Odinga augite ati ndarathingiriria igoti tugerure twecira wa gutetia maumirira ma githurano kia gitura gia president na njira oyothe iria tekurumirira kihoto watho kana weira uria utamanitio. Akiaria muciini kwa governor wa Siaya James Orengo thutha wa igongona ria kumwihitithia, Odinga no oritie a Kenya matie watho wa kugiria utenderia wa cira uria uri igoti-ini king'ang'a-ini, akienda makoro na wetereri nginya itua rikarekererio tariki 5 mweri wa 9. Jana niliongea Mombasa, hao waandishi wa habari wakaenda kupindua mambo nilisema. Mimi sijatisha mahakama. Nilisema tu yale ambayo tunaomba katika petition yetu. Kama tunataka mahakama ikiona ukweli ambayo tutaonyesha ya kwamba tulishinda, ikubali kututeua sisi kama sisi ndio washindi. Sijaongea juu ya mambo mengine juu ya hiyo kesi yetu. Manake mimi mwenyewe najua sana, mimi mstaarabu. Siwezi kuongea juu ya kesi ambayo iko mbele mahakama. Hapana. Lakini mimi naweza kufanya
kama tu kusema yale ambayo tumepeleka mbele ya mahakama, ushahidi ambao tumetoa. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma Inoro hwaine ngatho cia mwanya ni undu wa kurera mohoro ma Inoro TV ni na mbere na kurera tabarĩra cia Inoro TV tiganĩte tucemanie haha wona ciehanda thaa 3 cia hwaine mutorito na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia nĩ njĩtagwo Njambi Wanja tucemanie thaa 3.